Thaa inya cia rũcinĩ Uhuru Gardens, kaunti ya Nairobi. Makiri ma Kenya mekinyitie monanio ma ndege cia rũhonge rwa mbirarũ na cia kambuni itiganĩte cia ũkuui wa mũingĩ. Ndege inya mũthemba wa MX2 ikiambĩrĩria kuonania ũtaaramu wa twarithia ndege gũciũmbũkia. Handũ hothe, mwena wothe na video yothe. Video ya gũthiaga nayo rĩ, na ũrĩa irathiĩ tũgarũrũka kũrĩa rĩera-inĩ rĩ, rĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa tũgũkaga kwetha. Ndirĩ ndona, rĩrĩa mbere kuona, nĩ ndege ici ũguo ciroka gũkũ. Mũno ona ti kũmaka nĩ gũkena, nĩ kuona capability ya jeshi ĩni. Thaa thita cia mĩaraho, monanio ma imwe cia ndege iria igwetereirwo na gĩkĩro kĩnene mambĩrĩria ma njati igĩrĩ mũthemba wa F5 cigĩteng'era gũkĩra mũgambo wacio, na ta haha ĩmwe yacio ĩkĩũmbũka thĩ hakuhĩ na mũingĩ na tiga mũrurumo wayo ũiguĩkĩte. Gũtirĩ ũmĩonire kana kũmenya kũrĩa ĩrorete, ĩgĩthiĩ na ihenya rĩa kilomita 1000 o ithaa. Njeti iria ciahĩtũkĩra haha ũguo rĩ, itiakĩgĩrĩria mũno. Na nĩ ciokire ciĩna-inĩ andũ tondũ tũiguire tarĩ earthquake na twahahũka mũno. Tikariganĩre special he gatege goka kagamba chua nginya mwana arĩra rĩu. Thutha wa President Uhuru Kenyatta gwĩkinyia, mbirarũ cia thĩ nyũmũ agũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka na arĩera-inĩ matitigĩtwo thutha wonania-inĩ wa ũtaaramu wĩra-inĩ wao kuma ũmbũkia wa ndege, ng'ethanĩra na gwĩmia nyamũ cia gĩthaka o nginyagia kũrũga kuma ndege igũrũ na kũmba thĩ makĩhũthĩra parachute ta ũrĩa maguĩmaga itoi. Aya marakĩgwa kuma igũrũ rĩ, nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ mũramona makĩharũrũka kuma kũrĩa igũrũ, nĩ tũrakena. Igongona rĩrĩ rĩrĩkĩrĩire na monanio ma ndege cia kambuni itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ, o kambuni ĩkĩonania mĩthemba ĩtiganĩte ya ndege ciao, ikĩũmbũkio mũgarũ na ũrĩa andũ mamenyerete gũcionaga igũrũ rĩa matu, ciũmbũkĩirio thĩ a Kenya merorere ũthaka na ũnene wacio. Nĩ igongona rĩgũtũra rĩganagwo na rĩgũtũra tũnua-inĩ na meciria-inĩ ma a Kenya kwa ihinda, amu nĩrĩo igongona rĩa mbere rũhonge rwa mbirarũ gũtabania monanio ma ndege ciao oro ũndũ ũmwe na ndege iria ikoragwo igĩkua mũingĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Uhuru Gardens, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.